Thank you mono. Bishop is my good friend. Thank you ko hegete oge ukaga ukurutira igongona ria maitu. Your Excellency, hindi madali na thina munene muno. Thina itekwenda kuthariria tondu na mutumia ndingimwira. Thina wari muritu muno. I am saying this from the heart. Ndahorire kanini kega, tondu kanini kega ni ndamuteithirie ria ndari Nyeri na akineneha no agicoka akiriganirwo. Ndamuhurira ndamuhe thina wakwa anjirire ucio no wethire mutungatiri. Ngecira mundu uria ungi mwega ingikuhiriria na Moses Kuria. Ngithi gwake akinjiga boardroom mathaa meri na mundu wina thina gutire handu atangiikara. Akinjita tugikara nake mathaa mana ngiriganirwo ni akunjereirie. Ngimuhe thina wakwa akinjira ucio ndingihota thi wethe atungatiri. Na hindi iyo mutikarigana ndi Bishop. Na ni thina wari muritu muno. Ngecira mundu uria gukora ni methu ngikora aranjira ndimuteithie atuike senator. Ngimenya ucio thina wake na ri ndu angiguteithia. Ngithie kumwira thina nigetha ndeithie ucio kirema. Badilisha tiga nake. Tuonanaga kanjira Archbishop hoera nduike governor. Ndari no ndungi ngiaga mundu ingira ngikora Sabina njikire atiriri mumiuria Sabina ri mwaragia geka atiriri ima riu ngugwira atia nie nduthie kanitha yanyu urore rungiguteithia ucio nake akinjikia kanitha-ini. Ndarora kanitha ino yakwa yothe ngikora mundu uraingira ni Gatumbi Bishop witu Gatumbi nyendete muno na Kigotho ndangiguteithia akwiraga wiumiririe riu anjira ndiumiririe na ndina thina ngirigo ni uria ngwika ngiciria ngore Gasha ni very strict. Ndiona uyu aguthia njire uria areke maranjira utuko. I am saying this from the heart. De mahoya-ini ni thiaga kanitha mahoya every Wednesday. Ngai akinjariria thi ukore JJ. Ngikora JJ ambiririe gutheka. Uyu no wandeithirie. Thina uria wothe ndari naguo. Na gutire ndu itangigwikira JJ. Ndahoya Ngai akorathime. Tondu ni njui hena mwanake witagwo Daniel ni last born ya JJ. Daniel nitugukweka mweke wona tukirikiriria nigetha uge kaundu kari ukwendaga kuuga. Your Excellency, ni uriritie ngoro yakwa maita meri, real shedding my tears riria uraririe uria waruzire your brother kuthikiririo uguo media-ini nitu wa njohi. That thing really touched me. Anake itore othe mwe guku njohi ndiri kindu iteithagia, tiganai nayo. You really touched me. Wa keri ni uri uraugire uhoro wigie forgiveness. Munene andu aria menyihagia Ngai ni amabararagia. Kwenyihia kuu gwaku na gwakuga ruriri runyitane na kai tunyitane. You really touched my heart. Ndora mandikaga mafuku maugaga forgiveness. Yugaga mundu uria urekanagira, mundu uria utarekanagira ati no ta gutharia daracha ukabatara kumigera. Thank you so much. Munene kinyiro ro hau twi thutha waku. Moses CS, thank you for working with my brother. You have worked with my brother as a friend, not as a CS, but as a friend. And thank you so much. Ni utidekanete na ithuo muno ona ithirira twaritoirwo ndini no ito ya IT. You have worked with this church na thank you muno Your Excellency tondu wa kunyitania kanitha. Thank you so much. We are happy. The presiding athire kuona munene wa bururi kuria Nyeri no muthi tutikwagirire kuma kanitha tondu guo turambiriria Holy Week. All our bishops are in Bahati nigetha turuge maguta na JJ ni agoka Thursday nigetha nake akuwe maguta tondu ni priesthood na idini imwe nigetha nake akama twarira muthenya ucio. We are still waiting for you na ni njoi Ngai witu ni aguturathima.